Jehova. Wakitoka pale kwa mlima wa Magĩthiĩ rũgendo Bwana rwa mĩthenya 3. wakaelekea safari ya siku 3. Tathikĩrĩria haha na ũnjigue. Sikia hapa mpendwa, Narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova nayo sanduku ya agano la rĩgĩthiĩ Bwana rĩmatongoretie likawaongoza rũgendo-inĩ rũu rwa mĩthenya 3. kwa safari ile ya siku 3. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Rĩkamacaragĩrie, Huwa linawatafutia, rĩkamacaragĩrie linawatafutia handũ ha kũhurũka. mahali ya kutulia. Tiga gũcarĩrio handũ ha kũhurũka Wacha kutafutiwa mahali nĩ ya andũ a mũhuro wa na riũa. watu wa dunia. Reke igongona rĩrĩ, Wacha madhabahu haya. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus Churches Kenya yothe handũ ya rũma ona thĩ yothe handũ ya rũma. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ na ngacoka oho ngakũririkania mweri 31 tũkĩrũgia mwaka tũgatũngana nawe kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church o itũra rĩa Njatha-inĩ nĩkuo tũgacemania nawe. Nĩ tũgakorwo no tungata wa deliverance, nĩ tũkahoya hamwe, nĩ tũgetĩkia hamwe na nĩ tũkarĩria mwaka wa 2026 tũrĩ hamwe twĩ ngwatanĩro tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma ngwatanĩro. Tũtige maũndũ marĩa marĩ na thutha, tũ focus na mwaka wa 2026 twetereire irathimo cia Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime. Thengiũ mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV na makĩria tabarĩra ĩno itũ ya bata mũno ya ngurunga. Marĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu kuma kũrĩa Pipeline. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kwendithĩria eroreri aitũ othe, bamĩrĩ yakwa, arata aitũ, arata akwa na aikari othe arĩa manyitagĩra wega mũno a kũrĩa Pipeline, ndĩmwendithĩrie Christmas njega na ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ wĩna ũhotani mũnene na ndĩmwendithĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na irathimo cia Ngai mwene hinya wothe citũre cimumĩte thutha hĩndĩ ciothe. Njoke njoe mweke ũyũ ndĩmwĩkĩre kesha ya kũrũga mwaka kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mũthenya wa mweri 31 December kũrĩa Njatha-inĩ. Moke tũrũge kesha hamwe mũtongoretio nĩ Bishop Gĩthirĩ wa kanitha wa Theophilus Church thĩ yothe handũ ha rũma. Karibuni sana, Ngai muoyo amwende na amũrathime na athiĩ na mbere na gũtwara mĩri ya mĩhaka mahinda-inĩ me mothe. Thank you so much for the year na gũthiĩ na mbere hamwe na gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Mũrata wa Ngai TV. Thank you. Ndũgũ nĩ makinya, makinya maya tũrĩtwaranaga nawe guoka nĩ mohoro-inĩ.